gwitigana muthenya wa Friday umuthi ni mandege ya tariki 7 na gukira ogwo na gutwika ni ogwo kuma uria twirigaine na gwatwika ati muthikiriria witu urio hau na no ratuigua ona ithuĩ twĩ mukira uyu akiu ni gitumi kiiganu gia kwira mwathani ni thank you nima true yes kwa sababu ni kupasua ni ma weekend na hi ati tiothe aria twagitiganiriire nao muthenya wa Friday magikorwo mariho ona kana ringi ona ukaigwa mundu ni arathukirio ni mwiri hanini ni aratuva yes na thiko ici by the way ni kuru ni urakira ukaigua athina wa geire wiki ni hindi warahuka na thina ucio utindika bio by the way na nwe ni kiwekite hindi o ni kuruga warugire mwembe-ini tondu ni kuiyaga miembe mwene agiuka na ithanwa wanyita we nawe ukana ndukumweterera ukiruga ugithie ta ngari njeru no nwahe handu wekire atia aiguire ta kurugwa ekindira no horo ucio ugitigana naguo tondu igondo ucio waiguire no tinderegira maundu macio ndu waiguire weekend no ri weekend ino ona ndunanywa baruzi thatu uranyuire igiri ugithie kuonoria hana tuthia kuonoria ri uraigua atiriri handu au ndaigua atia ndahendo kuone kuguru haha ndaigua ta kuguru kwa hinguka kwa hinguka ugacoka mbaithe ugaikara thi ugathie kunywa gatatu ugecira riu ningi ukonoria ndwe igiri cina cio cie manyomba muno ugecira thie ukonoria hai ona haria ukurugamite urathie winyitirire riu nduri moka makuria thi aria mwinao ari ngeitha wa Tom ni ndaigua kurugo utakwandehere thina tareke nyambe nyume hanja wauma njari wakurira hau na biru ndukuriha niguo ugikinya mucie wakinya mucie ri wakira mutumia uria ureka atia uria uraigua agagietha nyamu ici riu tukihuthagira guku micie ni mibuthi akambiriria gwetha kiruma gitagwo kiruma kana gitagwo tu kiruma kana githuri agetha icio egwetha indo nyingi muno mwarobaine agacoka riu akahiuhia maĩ agatukania indo icio ciothe na akahura itumbĩ ria ngũkũ hiku thĩinĩ warĩo na akarĩkĩra hau thĩinĩ agakoroga wega na blender agacoka riu agakũigĩrĩra na gatambaya ka white kahiũ hau ũraigua ta haratura tiguo ũtukũ ũcio wothe ũkarara ũkiuga mbu ũkonekana riu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtwarwo thibitarĩ tondũ ũrona tarĩwe ningo na wakũrwaria ona makĩria ũgagĩtwarwo thibitarĩ wakĩhũrwo mbica rĩ ndagĩtarĩ agakuria no tũrĩ na kũgũrũ gũkwora ũguo ona gutire kwandehera thina no ni ndirikanaga ndi munini ri he handu ndarugite na ngigukorwo tagwa kinde no riu anga ni undu wa mahinda ingo matiakiri makuru ri riu ni ndiguire ndiatindanire no horo ucio na ndiathire thibitari ihindi riu nirita ruhonge muthuri ninokio atire atie gero ate ni hare fluid ire tumaga ihinde riu nyithane uguo atirigere igoro ariria ringi riu ne hou atire kwira ona kwiraga atiriri nona hindi wanjira ati warugire he handu hatukire hau hatukire ri ni hakoretwo hakinywa thinokio yaku hagikurukagia tombo-ini wa maguru wanyita riu ni harengire atia ni hanyitanire arathirire thinokio ni rathirire anyuite rothe nikio riu ona ti ukamurite ndaigu tari kironda kira kuthira ko ti kironda kwira ati ni hinde tu harerera kurutana we na agiriri ukaiga atiriri ngai na kweli gutire wathi ukarihirwo iguru macio ni maembe maitha wa nyanju ndirarihio riu ni no kurwa miaka 55 ndirarihio adereri ukomaga baile we nakwira ni mugukosa ngai ukera mwathani ni wega tondu maundu kundu kungi baile wane twikania kata no tha icio turaga urio sawa by the way uroga kuigwo wina miaka 60 kundu wahuritwo ngundi na kuguo ni anake githuri ukigwa ukimboke nyito guoyo gicoka ukigwa tawoka wega waikara wega ukiribariba no githi wina miaka 60 niguo kahurwo mbica ni ndagithari akuria no turaga uguo kamwira to ni gutakire undu njiguaga na hara gweka ta guthitwo na kivoi ndaguthitwo mwanake wa ndako handu nake mararwa ngithi kugirania ri umwe wao no wanguthire atiriri ndagiranagia muthuri na mutumia wake muthuri akikura ngoro ngudio ni mutumia ucio auria ngundi ya githuri amenya rũcio uria matũraga riu ona ni mekũrĩire
Rĩrĩ mwĩrĩ ũrarurumuka. Wambĩrĩrie kũrĩhĩria. Twĩ mathĩna-inĩ maingĩ by the way. Twĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Nĩ ũingĩraga weekend ũkaigua mũndũ ũcio na aretire atĩ angekwo atĩ mũciĩ. Ũkoria nĩkĩ arekire. Aratindĩkirwo nĩ ng'ombe yake. Agĩka atĩa? Atĩ akĩruta thumu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. No tũraga na ng'ombe ĩno kuma ĩgacaũ-rĩ. Irũngũ wa kĩrere-rĩ. Kaĩ ng'ombe. Karagwo gĩkũra kĩrere nĩ arĩithagia. Kĩrere nĩ arĩithagia. Arĩithagia rĩu Saturday-rĩ, ecirĩtie ũrĩa mũthuri athiaga kũrora mahiũ ma ũhiũ wake. Agĩciria atĩrĩrĩ, ateithie mwanake wĩ hau wake wa wĩra-ĩ. Kũruta thumu. Agĩtindĩkwo nĩkĩ? Nĩ ng'ombe. Nĩ ng'ombe. Rĩu ũkoria ekũ? Aga kani. Agĩka atĩa? Ena plasta gĩthũri. Atĩ gĩthũri. Plasta gĩthũri. Ĩkagĩrwo gĩthũri. Rĩu nakĩtwo mbaru. Ũrakĩtwo mbaru. Ngai ũgitagĩra mũndũ. Mũndũ akĩrĩagwo nĩ ngui yake. Nĩma. Ĩni. Ũrĩagwo nĩ ngui yaku wega. Ũtũraga ũmĩheaga irio hau. Ĩni. Ona tarĩu hakĩrĩ mũndũ woinirwo kũgũrũ nĩ mbata yake. Ĩno ĩtagwo ya mũcinga. Ĩgũrũkĩtie. Matime yake rĩa yarĩte. Na nĩ mũthuri na amĩonete kuma ĩrĩ njui hau. Ĩkĩgũrũkia by the way ĩkĩmũteng'eria reke ngũteithie ngwĩre. Nake agĩkora kĩrĩa ĩrĩtagwo atĩ agĩkora icembe. Wanyita. Agĩthiĩ gũtaganũkia ũguo agĩkinya icembe na gũkũ rĩkoragwo rĩtemaga. Nĩruona rĩkĩoya mũtĩ. Mũtĩ ũkĩmũgũtha mũtithi. Ũkĩmũgũra thithi. Bata nĩatindanĩire nake. Akĩgũa. Na rĩu wikendi wathiania mũndũ wega. Mũrarĩire mũgũcemania Saturday hwaĩ-inĩ. Mũrung'e igĩrĩ. Mũrarĩ kũrĩa atiki kwa njono nĩ wamwĩrĩte atĩ toka gakuĩ nĩ mũthuri kũndũ mĩrango ĩhingũraga nĩona mwene. Ũkĩmũhũrĩra ngũmũria mũndũ niĩ ndĩrenda kuma tũkiuma nĩgetha tũgagĩthiĩ gũgweterera mũno. Ona mũrarĩ nake. Mũrarĩ nake kũu. Mũrahabu good time. Wanyita. Mũrahabu good time. Ũreciria rĩu tondũ mũrĩ nake Friday-rĩ. Saturday mwakĩhurũka-rĩ. Kĩrĩ mathaa 11 ũgeciria ũmũhũrĩre. Ũmũrie atĩrĩ. Ũrakinyire atĩa? Ũrakinyire wega. Akwĩra atĩrĩrĩ. Andũ haha thibitarĩ. Nĩ mata. Reke gĩũru. Maĩ ndĩrekĩrwo. Makĩ. Marakĩonire mũtino twatigana. Mũtino. Nĩ mbata yakwa. Mbata yeka atĩa? Agũthithirie icembe. Mũthuri nake nĩkũgwĩta tondũ nanyita. Athire gũkinya icembe nĩgetha rĩũkĩrĩra mũno rĩkinyaga ũguo. Ũtarakĩrĩonaga. We nĩ mbata ũroragĩra. Ndũrarĩonaga. Ũkarĩkanyanga. Na nĩũrĩgokĩra nawe. Ona gĩciko mũndũ agĩkinyaga gĩgokĩra nake. Gĩciko. Ona ũrĩa gĩciko gĩkoragwo kĩigĩte. Gĩkĩ gĩa tĩri. Ũgĩkinyaga haha mũthia-inĩ gĩkeoya gĩgakũhũra gĩthũri. Gĩgĩtuĩka gĩgũkoretwo kĩigĩtwo kĩrorete na igũrũ. Kĩrorete na igũrũ. Ũgĩkinyaga gĩgakũhũra gĩthũri ũkaigua ndu. Ũkahana mũndũ eka ũguo. Mwĩre mũtigana na kuonana mũndũ arĩ o sawa. Nĩ tha cia Ngai. Ũcio nĩ tha cia Ngai. Na gũkwĩra Mwathani nĩ thengio. Tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino. Nĩguo. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mogwati. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ ũtaramenya maikaire atĩa. Koguo no wega kwĩraga Mwathani nĩ thengio. Nĩ thengio. To nginya tũtuĩke atĩ mĩtino ũronera nja ya gwaku. Aca. Mũcemanagĩria na mĩtino kũu gwaku nyũmba. Ĩni. To mũtino wa barabara. Aca to nginya cikorwo nĩ mĩtino ya barabara. Ona kũu gwaku nja kũu gwaku-rĩ. Ũkĩigua mũndũ akĩraga kwĩra rĩu-rĩ. Nĩkĩ? Ya thibitarĩ. Atĩ thibitarĩ na ithuĩ tũtirarĩte ira hwaĩ-inĩ no ũranjĩra ũrenda kũinũka tene. Nĩkĩ ningĩ kĩũru. Ndĩraikarĩire maguta mahiũ. Mũthuri nake ngũgwĩka. Wamenya mũndũ ũcio ruo rũrĩa arĩ naruo. Ona to ruo ngĩũria ngĩmenya atĩrĩrĩ. Aikarire maguta mahiũ. Kũ? Kararĩ kũ? Karai. Kweli karai. Karai thuburia. Nĩ gũicinwo acirwo nĩ mũka. Aikarire maguta. Nĩ mũka ũramũingĩirie.
Ucoka wĩ muoyo mandi atarĩ mwathani nĩ Ngai mũndũ akĩkwĩra maũndũ marĩa ng'eng'anĩte namo weekend ĩyo ĩni no ũkaigua akwĩra atĩrĩ ũkamũria atĩrĩ nĩkĩ ũkamũhũrĩra wamwĩra akũria atĩ no ũkamũria atĩ yani ona ndũramenya karĩ kĩ korateire thimũ akwĩra we amba ũnjĩre no kamwĩra nĩ Saimo atĩ man Saimo we ha no twatigana thimũ yakwa ĩragũire yakua yothe akwĩra atĩrĩrĩ atĩ twatigana-rĩ niĩ ndiragĩciririe twatigana njoke nyingĩre hau joint ya hau haitũ o hau nja ta makona ndirenda irio ndirakorirwo ndetia mũirĩtu ũcio akĩũruta harĩa kaunta-inĩ-rĩ tondũ ndĩronire nĩguo arathiĩ akuoya-rĩ ndĩraigua kwarumanwo kũu nja-rĩ na ndĩracoka ndĩrona mũrango wahingũrwo ũkamũria borithi iraingĩra akorĩa borithi irĩkũ atarĩ arĩa matũragia kwa nyina kũrairwo no Meici arabu akwe tũhũrĩtwo na ito mũndũ tũhũrĩtwo ti tũrui tũhũrĩtwo mũhuko ciothe irathire gathimũ gaka ona nĩ ka mũirĩtu karĩa gakoragwo nyũmba niĩ njoire ndamba ndakariũkĩria raini in fact ona nĩ ngwĩcirĩtie ona nĩ ngũgwetha wambe ũnjikie mĩtĩ ĩtatũ nyambe ndĩkĩbange nĩgetha ngĩcokie gaka ka nyũmba reke nĩ ngũgwĩta tũkwaria mwathani atĩ wakorwo ndũrĩ ũndũ ona ũmwe atĩ we ũrĩa twatiganire Friday ũguo nĩguo twacemania mũthenya wa ũmũthĩ. I'm telling you na nĩkĩo twĩna ngatho nyingĩ. Anyway, how was your weekend? My weekend was superb. Exactly. Mũthenya wa Saturday tũtiagĩthire kũrĩa kũndũ gwĩtwo heho. Twarĩ kũrĩa nĩ mũthithi. Nĩ mbere tio mũthithi hau. Hau mbere hau nĩ mũthithi. Lakini mũndũ atonyagĩra harĩa ndatonyire harĩa rĩrĩ niĩ. Ndahĩtũka harĩa hendagio marigũ hetagwo atĩa? Kaharati. Ndatonyeire hau. No ndatonyera ti haraihu by the way. No barabara ithuĩ twageririo rĩ ĩrĩa twageririo twĩna nginya mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo Bishop JJ rĩ yarĩ ndaihu ĩno ĩngĩ ya kumĩrĩra rĩ ndonire ona yarĩ nguhĩ mũno no nayo rĩ yarĩ kĩriga ngwĩciria ya gũka ya gũtonya rĩ na tũcokerie mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Raw Material ngatho mũno nĩ agĩtũtugire wega na kũu twakĩrĩa ingĩ by the way mũno kwarĩ na andũ aingĩ mũno nginya heshimiwa nginya mama wa account ya kũrĩa Mũrang'a ndamuonire twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria Kaibori MC wa Rũirũ town na mũndũ ũgwĩtwo Koibori mũndũ ũgwĩtwo ona kĩo ino mweheshimiwa tiga no kũrĩa rĩu akĩhagũrirwo hĩndĩ ĩyo nĩ anake wenzake mamũhagũrire ndũkĩra twarĩ na andũ ta acio na gwakĩre nginya ona MC angĩ kũu mwena wa Mũrang'a exactly na hĩndĩ ya twacemania nayo ĩtagwo Calypso ya kũrĩa Mũrang'a town akĩnjĩra ngũgeithie mũno salimika sana na tũgĩkĩarangia nayo very good asante sana thutha ũcio ira naguo tiguo tũrakĩrĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo Karinga nĩ kũrĩa ningĩ no Mũrang'a by the way no Mũrang'a Kĩgumo Kinyona Iti Kinyona ni kũu nĩ mwena wa Kĩgumo kanitha wa Baptist wĩ handũ karĩma-inĩ harĩa Karinga na andũ acio nao tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na mũtungatĩri wao Anwar Lawrence mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũinaga etagwo atĩa Njerũthĩga na wale wengine ambao tulikuwa na wao na arĩa othe maratũrire twakinya gũkũ tũmageithie amũkĩrai ngeithi citũ especially Christiano cia kanitha ũcio wa Baptist Ngai amũrathimage mahinda me mothe nĩ ũndũ wa ũtugi wanyu ona nĩ ũndũ wa kwamũkagĩra ageni na Ngai akĩmũhe thayũ na maũndũ makorwo me sawa twĩ kĩndũ kano uceneneka ũmũthĩ arĩ tarĩki 7 na tikio twĩnacio yes at mbeca ciringi 300 matatũ